Nwanyita? Ĩĩ. Bibilia iga atĩ nĩ tũhũ mũtheri mũndũ gũkĩra kĩroko tene na gũkoma acereirwo akĩruta wĩra nĩguo one gĩa kũrĩa. Ĩĩ. And we are here and we think that we are blessed. Tondũ gĩa kũrĩa tũretha. Tondũ nĩkĩ ũretha kawĩra kĩo kawĩra kĩo kĩrĩ gũkũ. Na rĩu ĩno ũracoka Bibilia ĩkauga nĩ vanity. Ĩni ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ wĩceke we. Ĩĩ. Ĩ, you check. Yes. Because there has to be a problem. Ĩĩ. Yes, why it is happening. Ehe. Ya hau kĩanda. Ĩrauga atĩrĩrĩ, mwathani rĩ ahingagĩria arĩa endete mabataro mao marĩ o toro. Kuga atĩrĩrĩ, God, you see God, you want to tell me God. I have a problem with him. Of course you do. Why are you here? Nĩ mwathani ahingagĩria arĩa endete mabataro mao me toro. Ĩ, we wĩ gũkũ ũgetha gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Wĩ gũkũ Yes. ũgetha gĩa kĩ? Gĩa kũrĩa. Tondũ Bibilia ĩraiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. atĩ nĩ tũhũ mũtheri. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ĩĩ. Mũndũ gũkĩra kĩroko tene Ehe. na gũkoma acereirwo Ĩĩ. akĩruta wĩra Nĩgetha one gĩa kũrĩa. gwo gũkũ wĩ Olympics. Kana gũkena ndĩrakena. Gũkũ wĩ Olympics gũkũ kana wĩ gym? Aca. Nĩkĩ ũreka? Nĩ wĩra ndĩraruta. Ah, yes. Ĩĩ. Unafanya kazi kwa nini? Ĩĩ. Utafute chakula. Yes. Atĩ akĩruta wĩra nĩguo one gĩa kũrĩa. Nĩ Ĩĩ. ũcio ndigoka. Ĩĩ. Mwathani rĩ Ĩĩ, wakuruta wĩra ndũkarĩe. Ehe. Mwatha ti thaa ici. Ĩyo.